atĩ no heo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na Besma Sacco. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Wĩyandĩkithie, wĩigĩre, no heo ngombo ya hau ũcoke ũrĩhage kahora kahora. Besma Sacco, reke tũgũteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa no wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Yes, karibuni sana hero letu na thike itu kule gothe muratwirorera twina ngatho muno ni tondu gwikaraga thi mwatwira mothani aro murathima na mwike wega guku ngwiraga twaragia horo maundu maria marekika o muthenya tondu tukoragwo na apostle tondu akoragwo hagiire maundu maingi na ni nguririkanagia na ugiraga ti munabii no umani atiriri ni ugaga maundu na magekika riu reke nguririkania kaundu anjirire na geko nginya thiini wa thingira ugithie thiini wa thingira ni ugukora ndeto augire atiri forgive them, just forgive them apostle. For the healing of the nation. Yes. Just forgive them. Na hau noho nake Ngai anjariria kinjira thie Uasin Gishu. Yes. Kihumo gya uthamaki wa Uhuru na uthamaki wa Ruto ri ni Rift Valley. Kiu nikyo kihumo kiao. Nikyo kiatumire magatwika president. Na kihumo namba 3 kia uthamaki wa Uhuru na Ruto ni Mungiki. Nwanyita. Kumiraga hehari cia 207-208 ri ni matwarirwo ICC. Matwarirwo ICC watukinio matumire kugia na bara Ruto na Uhuru makenyitithanio na aria maruaga bara ni Mungiki uguo mwena wa Gikuyu na Kalenjin Warriors mwena ucio ungi uguo kire giatumire Uhuru atwarwo ICC ni Mungiki tondu tigu wakiruire ni Mungiki uguo backbone ya presidency ya Uhuru ni Mungiki. No anyita number 1 ni kiuto nikio athitangagirwo. Okay. Na Keruto athitangagirwo ki kindu gigwitwo Kalenjin Warriors. Riu ungi combine kaundu kauri iyo niyo ngari ile yatumire Uhuru agathana. Ngari etagwo Mungiki. No anyita na Keruto ngari etagwo Kalenjin Warriors niyo yatumire agathana. Riu ri niki roho wa ngari icio igire niki roho wa ngari icio igire ni Uhuru Gikuyu ni maitire thakame na Kalenjin ni maitire thakame na magicina makanitha. Kirere mokire ri marekio ni ICC ri Uhuru na Ruto ni mathire na Ikuru ndari mucemanini ucio tukiaria na athuri maginya mari kuria Giceha farm na kwa Moi na ngimari ndorete Kalenjin athuri Gikuyu na athuri Kalenjin magikara thi makiuga no nginya tufoji unity tukoro turi kindu kimwe na tutigaite thakame ingi. Uhuru magicamonwo magikario thi makiro no nginya munyite undu umwe muri hamwe inyueri. Yes. Nigetha gutigaite thakame. Na tondu ni murari ICC kari mwe ICC mwaga kunyitana ni mukohwo tondu mutikuona giti niho Uhuru arugire proposal ya Kibaki tondu endaga Mudavadi ma DVD oye na ni twatumetwo ni twambiriirie kiama kia UDF kiambiriirio State House ni ya Joe Wajui na Martha MP wa Gilgil na andu angi ithuĩ nĩ twathire macinani kwandĩkithia requirement iria cia andu mandĩkagwo requirement ya andu arĩa marendekana nĩ ithuĩ twathire ground na tũgĩthiĩ na tũkĩandĩkithia as much people together 24 counties sikorwo na members 24 counties over 1,000 nĩ ithuĩ twandĩkithirie na Martha nĩo marĩ kĩama-inĩ kĩu kia UDF. Rĩu kĩu nĩkĩo Kibaki endaga na mendaga Mudavadi nĩgetha agateithia a Uhuru makauma. Okay. No nayo ri hari kigongona na ni hari meciria ma mundu. You're right. Macio meri meciria ma Kibaki na athuri Agikuyu metagwa Joe Wajui Amatere wa Kereri aria mari na Kibaki ni mageragia gucaria how can we save our son. Makona no ma project Mudavadi atuika president nigetha aga protect their son to ni metigagira mundu gwitwo Raila ndagatuika president auge makundikwo gukundikwo. No anyita tu nikio mathondekire kiama gitagwo UDF
kiarĩ nake Uhuru toka karacamania nake na athuri angĩ niguo resolution yahĩtũkirio the best way to protect you, the best way inyuĩ gũtuĩka protected from ICC nĩ mwikarĩire gĩtĩ. Okay. Wanyita tugikaragia athuri na tugikaragia Kibaki niho mundu gwitwo Uhuru augire ndaramenya ni macaitani mariko maramunyitite. Wanyita rĩrĩa gũkwĩra power yake gongona guo nĩguo yũkaga na decision ya thirikari yothe yarĩ UDF no decision ya kĩgongona yarĩ nĩ Uhuru na Ruto. Kĩgongona kĩrĩkũ rĩu gwaitwo thakame rĩ twathi na Ikuru nĩ twanyitanire moko na tukiuga tutigaita kĩ thakame ĩngĩ ũguo nĩ kĩ gĩatũnyitithania thakame nĩ thakame ĩrĩa twaitire thakame ĩrĩa yaitekire Eldoret, thakame ĩrĩa yaitekire Moro, yaitekire Nakuru, yaitekire Naivasha. Thakame ĩyo nĩyo yatũmire Uhuru na Ruto matuĩke kĩndũ kĩmwe. Ũguo ũthamaki wa Uhuru na Ruto rĩ wakirwo mũthingi-inĩ wa kĩ wa thakame yaũ ya andũ arĩa makuire. Ũguo Ruto na Uhuru ũthamaki wao ũankĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa thakame ya andũ. Wanyita iyo niyo basis, iyo niyo ground. Riu ri Uhuru ria arathanire ri hari kiriko marire na Ruto yako 10 yangu 10 ucio ni muma anchored kigongona gina thakame yangu 10 riu ria Ruto Uhuru aragarurukire Ruto na akimugaruruka na akiuga no nginya ehere. Uhuru arageririe by all means wina state deep state wina IBC ari mwana wake na andu na Raila othe me hamwe combination ni maremirwo tondu wake mugambo wa mbere yangu 10 yako 10 thakame-ini ya andu. Gutire kigongona kihinya ta thakame ya mundu nikio ituga thakame ya gaturume Yesu Kristo. Gutire kigongona kihinya ta thakame kigongona gĩa thakame. It is the most powerful, very rariest. Riu miario iyo maririe yangu 10 yako 10 no nginya ngiakinyanĩrire mwende kana mutiende. Riu ri kahinda ka Uhuru ri niagia na turmoils nyingĩ muno tondu kigongona kiria kiakite thirikari yake ni gĩa thakame na nĩgĩakinyaga handũ gĩkanyota gĩkenda gwĩtia thakame. Nikio onire kwagĩa na njatũkano ya Uhuru na Ruto tondu kwenda gũkũgĩa mbara ĩngĩ tondu aya megũkũ thĩ thakame ĩyo nĩ yarĩraga ĩkĩdemand ũthamaki ũyũ ri nĩ warĩraga ũkĩdemand irio tondu nĩ ũhũtire tondu wakirwo na irio ciĩtagwo thakame. Tukihoya na tugitindika na Ngai agĩtũteithia tũrarĩkia gĩthurano wega. Nwanyita na ũrĩa Agĩkũyũ ngĩa shift gĩgĩthiĩ kũrĩ mwena wa Ruto na kĩgĩgĩtigwo kwena wa Raila nĩ kĩgongona kĩa thayũ na hau nĩho ũthamaki wa thayũ ũkagira. Nĩ kĩgongona gĩa thayũ kĩatũmire Mũgĩkũyũ athi mwena ũyũ na athi mwena ũyũ nĩgetha a balance equation. Nĩgetha gũtikaumire mbara. Tondu kone Ruto wacindirwo nĩ angĩathigithire. Nwanyita nĩguo ngĩatwĩkire kũrĩa imeibiwa no Ngai nĩathigithire nĩgetha kũgĩe na stability na Raila akĩarĩrĩka na akĩarĩrio na akĩhorera ndekire maandamano. Nĩekire tũmaandamano tũnini no ti torĩa ekire hingo ya Uhuru. Nwanyita na rĩu macokete gĩkarĩte rĩu nake ũyũ nĩathondeka thirikari rĩ na kĩgongona gĩa thakame bado no kĩrandai rĩ riu uria gwekikire kwambata ri ni gukurumirira andu megwitwo Gen Z. Wanyita Gen Z maraita thakame tondu kigongona kia Ruto kinyititwo thiini wa kigongona kia Uhuru. Wanyita uthamaki wa Ruto ino yangu 5 yangu 10 yako 10 uthamaki wa Ruto we rungu rwa uthamaki wa Uhuru. Nikio igwa gukiro Uhuru ndari aneana muthigi tondu uthamaki wa Ruto wa Uhuru niguo Ruto aikarĩire. Ndari no uthamaki wake nikio ndari ahota gwathana tondu ndari no uthamaki wake na rĩrĩa Uhuru ona ta kwaria ona ta gwĩka atĩ akirĩtio roguo nĩ arathana. Akirete ugo kegwe ne bathi debate uko na ndo maihura ukegwe ne kwenyenyeka tondu ki na nikigira atumire Uhuru abatire na Ruto akoro he kaundu marathi ugo Raila aracoka thirikari na ki tondu ni hari thakame iraitekire.
Uhuru aracoka iguru tondu uthamaki wao ni waheo irio. All right. Ngai Ita arabatira all of a sudden na ratuika niwe riu na ndothe manaje gwitana niwe uraigua kaundu kanini urona wakirumba riu mareka marathi handu kona tondu ni station ya Kameme na ya Kameme ni Uhuru wanyita ukona maundu maria marathi na mbere ukona he kiroho giokira kiroho kia mau girokira tondu kiroho kia mau gita kiriukagia thakame ya mau Nigo ni uthamaki uriko uthamaki uyu wa Ruto ti uthamaki wa Ruto ndari athana bado ni Uhuru tondu muthingi wa uthamaki uria wa yangu 10 yako 10 ni thakame riu rira kiraumanire piu maratindikana piu na kiraumana piu ri maria kira kindiki ni ndirari before the crusade tondu crusade ndirari haraihu ni haria maratengeragira ri tutiragithire kwirorera andu magitengera Rĩrĩa kĩndĩ kĩrarugamire kwaria turera andu mai tuthie ndo ni nyamũ icio gĩtirĩ ndi gũkũ andũ mamũrũrũkĩte kumũrũrũka turamũrũrũka na tũrathi aratigirwo akĩarĩria Paruku Arap Kemenjo Ngai na gũrathiĩ ũguo na gũrathira ũguo na ithuĩ Ngai nake nĩ aratũtũmĩte Eldoret tondũ hau niho kĩhumo kĩa mbara hau niho kihumo gĩa thakame no gũitĩka nigetha uthamaki wa Ngai ũkeri no nginya mũbute uthamaki wa andũ okay wanyita no nginya nigetha ũtuĩke sworn in ndũngĩtuĩka sworn in ũtarĩ mũthamaki ũrĩa ũreho atarĩ araneana mũthĩgi wanyita uthamaki ũrĩa wĩho wa Uhuru na wa Ruto ni wa thakame wanyita riu na ithuĩ rĩ niĩ Ngai aranduma Eldoret ndirathondeka mũcemanio ũcio maũndũ marĩa tũrekire nĩ magũkweheria gũkanja thakame ya andũ arĩa yaitĩkire kũu thakame yaitĩkire Moro thakame yaitĩkire Naikuru thakame yaitĩkire Naivasha thakame yaitĩkire Uasin Gishu turamĩheria turamĩhorohia turahorohia kuni gwetagwo kuhorohia tura silence thakame yo turarehe thakame ya Jesu uranyita uthamaki urathira okay uranyita tikani uranyita muno uthamaki ureka atia urathira uthamaki wa Jesu uroka iguru okay tweka uguo kurari Sunday rucini Monday Uruto arari kwa ngena mucii tondu kuu niko kihumo gĩa thamaki ũrĩkũ ũcio yathanaga nakuo athikũria kamũberethi wa kĩhingwo gũtaragĩũka maĩ gwakwa gũtaragĩũka maĩ gwakwa tondu mũberethi nĩ ũmwe one pipe tondu David nĩ ambĩrĩirie wĩra no nĩ kũrĩithia ararĩithia riu Saũlũ rĩ nĩ egĩtĩ-inĩ no ndarĩ na roho wa thamaki na riu mũberethi nĩ weka atia kaja tondu thakame irathamakaga rĩ nĩ yathengio kwareho thamaki yao ya thamaki wa thayũ okay riu officially revival nĩ rambĩrĩirie officially revival nĩ rambĩrĩirie tigana ya marĩ ta thamaki atĩ niĩ nĩ mũthamaki ũka atĩ niĩ gũtirĩ all of those people hatirĩ hatirĩ ni matuhuhu no dio mere oguo rucio acemania nao ri umere ni matige matuhuhu kira kirathondeka na kiraharirika riu ni uthamaki ungithie kuri athuri agongoni he magongona mararuta kanitha ni ukuona kanitha nayo hari magongona iraruta handu system cia uthamaki ni iraruta wira nikio wonire na nikio ronire ndandu no mecirie ni gimmick but nikio ronire Ruto athie kwa ngina mundu urehitite na akagwa kundu kunda ngikinya mundu urehitite na akagwa matingikarania methemo na Uhuru mundu urehitite na akagwa ni arikanie na ithuĩ na akathie na kuria kwa Jaruo na Baruhia athie agacaria kura tondu ndari na bata na ithuĩ kiria ataramenyaga ndari athana kiria ataramenyaga ati uthamaki uria umunyitiriire ni thakame ya andu ni thakame ya Gikuyu ni thakame ya Kalenjin na Ithi na Baruhia na kiria kingi riu thakame yo ndirathire Eldoret ni kigwira aya makomanda
ndirarĩ kweheria thakame ĩyo kũmĩkanja irathire yatuĩka nullified rĩrĩa ĩratuĩkire nullified Uhuru arathi empty Ruto arathi empty matawa marahora tondũ nĩndĩrakuthengire cable na ndĩrathi na waya na ndĩrakua transformer na tũrekĩra transformer njerũ ĩtarĩ connected na andũ aya okay nĩkĩo ronire macambania tondũ arathire kũrora thitima harĩa marutagĩra thitima rĩ warenga rĩu nĩkĩo mataratwĩra nĩkĩo mararirie nĩ mũberethi ũrarengekire rĩu matirĩ all of them they are empty rĩu mũthĩgi nĩ ũkũneanwo na ndũkũneanwo nĩo mũthĩgi nĩ ũkũneanwo mũndũ after system ciathondekeka tũgĩthiĩ ũguo kwambata mũthĩgi nĩ ũkũnengerwo mũndũ okay tondũ rĩu ũthamaki nĩweka atĩa nĩ harĩa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ arwarire akĩrwo akĩtuĩka ngoma ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku no ĩinĩirwo nĩrĩire rwĩmbo ngoma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ arĩkũ no ĩkire atĩa nĩyo rĩu nĩwe mararĩ kũrĩa tondũ mũndũ ũrĩa wĩigagĩrĩra moko ũrĩa waigĩrĩire Uhuru moko nĩ ngina mũndũ ũrĩa waigĩrĩire Ruto moko nĩ ngina no nginya mangĩracokire kwĩ Grand Master yes no rĩu menjaga menjaga othe rĩ twĩrĩgĩrĩre kĩ Apostle twĩrĩgĩrĩre thayũ mũnene mũno twĩrĩgĩrĩre a little bit of confusion a little bit of mũgũrũko wa ũthamaki wa thayũ mũgũrũko nĩ tondũ o mũndũ nĩ agũkorwo agĩclaim niĩ nĩ mũthamaki Mbinga ndũĩ nyamũ ta icio ciothe nĩ gũkorwo kwenda kamũgũrũko gĩa gũcoka gatuĩke silence mweri wa gatatũ okay gathire piu tondũ events nĩ gatani andũ maje kuona haya tondũ Ngai nĩ gũthondeka system no nĩguo arathondeka system ũguo nĩguo gũthondeka systems na nĩguo cikũharĩrĩka na ciabangĩka rĩ mũthamaki wa harĩrĩkio ũthamaki wothe watuĩka rĩ rĩu nĩho ũkona he kĩwĩvu gĩgoka gĩcomore mũndũ ũmwe ũguo nĩgetha mũndũ ũyũ acomokaga in a crisis so acomokire in a crisis ya kũrwara nanyita alafu David amenyekire in a crisis ya Goliath nanyita ona gũkũ nĩ gũkũgĩa na similar crisis mweri-inĩ kuma tuge December no tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ gũikũrũkĩrĩra ũguo January tũthiĩte ũguo rĩ situation kĩrĩa gĩtũmaga mũthamaki mũndũ ambatĩre ũrĩa Ngai arenda nĩ gĩgũkorwo gĩkuo gĩtamwĩri kĩho kĩũndũ kĩho kĩmagigi koguo kũnyitana kwa reke njuge koguo na mangĩnyitana gũtirĩ ũndũ mareka mekũnyitanaga makĩinũka ate ndũgĩcaria ciugo ingĩ no nginya warie direct nĩ kũnyitana makĩinũka tondũ nĩguo twaugĩte mainũke wanyita rĩu nĩ mekũnyitana ona Raila nĩ ekũmajoini mekũnyitana othe makĩinũka na hĩtĩte gĩtĩ gĩkĩ KU akĩhĩtĩte mũno no tweterere tu toko ithito nĩ kũruta wĩra raundi ĩno ai gũke mũthamaki wa thayũ gũcoke ithito irute wĩra waendi rĩu nĩ akĩnyita rĩu basically nĩ gũgũcoka kũgĩa na meetings cigũthiũrũrũka nĩ tũgwĩka another meeting city center na nĩ tũgwĩka another meeting kũndũ gwĩtwo Mombasa ciothe no gũthiĩ gwĩka maũndũ macio Ngai aratwĩra twĩke na kuma rĩu hau tũgĩthiĩ gũkinya January February temperature nĩ cigũkorwo cirĩ igũrũ mũno na ciĩ sawa no cigũkorwo cirĩ igũrũ mũno kwenda Saũlũ ahĩtanaga na Daudi kũraga Daudi nginya rĩmwe Daudi nĩ athiaga gũkora nĩ imagine mũthamaki akomete gĩthaka-inĩ yakoma mũkorire gĩthaka-inĩ akomete na makĩmũkora nĩ ũyũ kanda ciake cikĩmwĩra tũtikĩmũrĩkĩrie akĩrĩ ũyũ akĩmwĩra makĩrega ngai gĩtambaya tũthiĩ nakĩo nĩgetha tũthiĩ tũkamwĩra atĩrĩ tũkiuma hau tarora nguo yaku gĩkĩ gĩcunjĩ nĩ gũkũrĩa kwendaga gũkũrĩa rĩ ingĩkũrĩire tene that is the situation that Kenya is in na kuma international attention nĩ gũkorwo ĩrĩ nene mũno na Kenya tondũ nĩ megũkorwo makĩhĩtana mũno kumake sure ũthamaki ndũkũrũgama nĩkĩo tũtumia tũtũ rĩu nĩ tũtumia tũrĩa tũngĩ no tũririkana
tuya twageretie gutuhura riu ni tuiguaga acha riu ona tumundu turia tungi tukwiyumiria ri tukukua nuri wona ndino haitiririo cumbi uria thiaga ni tutinoho tutu tuitiririo cumbi kwina twayuka tuthire na mataro mao ri na ngoma ciao ri matwarire manyina mao riu ri aha ri ni kire kwenda kwira muno mugikuyu yes Shoromai muhorere muhorere wow mwahorera hari kire this time round matigo short change nikio manyitana mainuke hamwe no he kaundu kange twaririe yes uhuru just forgive them it is part of the othamaki ko forgive tau nikio marathi niko iko marakiaririe maraga kwira mzee bwana tuachane na hii maneno ndio hiyo no nginya ni mararia tuachane maneno tusameane marageithania mararianira maranyuanira na maracokio urata riu ni gwicia ni marahuranira thimu that's a sign of the healing of the nation in preparation hari othamaki okay tondu uthamaki wa thayo ndungiuka bururi wina ironda uthamaki wa thayo ndungiuka bururi wina ngahiha no nginya kuharirio na ene ngahiha mapakwo ka box ni kamwe riu macoke matonge DHL eneo mero riu nake muregejire eko muregeji ndakwirire atiriri na nä ndakwärire å guo na tondå nä wakwanyu nä njå ndångäenda kwenyenda må no ona nä kä o rona ndiärega gwä ka show nawe tondå nä kä hutie må ndå wa gwitå må kabi nä må kabi na ngä mwä atä a rä u rä o må ndå ngwärire system cio thamaki wa Ngai o må ndå nä arä na ithenya rä ake niguo system o mundu thiini wa thamaki uyu ni ari na itemi riake itemi ria rigiji rirari ho ria gwakia mwaki na ria gutuma mugikuyu emenye iretagwo renaissance kwihota kwimenya na itemi riu ni riguthii na mbere ria gutuma andu memenye no iyo ni yari thabari yake ya mwisho na party yake irari yo ya gutuma mugikuyu acokanire na roho wa mau warahuke iyo ni rari party yake na nä gå thiä na mbere uthamaki-inä rä Ngai nä kagaya wanyita uthamaki-inä ndirauga ndagakorwo kana nä agakorwo ndirauga warå ingä nä agakorwo kana ndagakorwo ndirauga må ndå gwä two Mbamasi tondå ndärona thikå ici gå kä rwo atä Mbamasi nä we tå retereire å ke turetereire nä getha å horo å yå nginyanä re rä u rä no wega no korwo nä å retereire tokorwo nä å kä rä må thamaki wa thayå ndaiguire må ndå å ngä akä njä ra må ndå må gongi akä njä ra atä rä rä mwanake å cio må korwo nake rä ndärona tarä we må thamaki wa thayå na ndukaiguo nä akuia motho ukuthwo na mathaga å ngä roka uga å thamaki å ngä roka kotarä narä rä a gå ikarä ra thingä ra wa iregi ti thingä wa ithegi nä to nä kå geria wathanä ra kä rä ma-inä mahuti-inä yes fine tukirikia ria apostoli nä harä roho umä rä te na ta ndungata ya Ngai roho wa marakara ndärarekirie kuona na kaundu gaka no wakarä te ona nä gå nyitä two nä marakara ini na ndå ma maruma na menya kiugo nona ndungata ya Ngai na må ndå gwä two muthamaki kwäragwo nä magä kå menya ciugo ciao tondå niä ndä må thä njä ri nä njä tä kä rä tie kå ruma na nä ndamaruma acio mangä roharagana na nä ndahoria tukarabishoni tu twao nä ndatå hinga tå kä hore haya harä roho å kä rä te må no wa marakara ndirä apology tuonete maigana yes rä u rä he ndå augire andå marakare ndiå kana nä wamenya andå nä marakare kä ndaugire andå marakare yes thä na authority ä yo ta thiå thikä rä rie clip ya kä gongona gä a Sunday Eldoret maundu maria mothe turekire na uria turaririe nicoke urore iguru ria rirahianire rirahingukire uguo murango rahinguka nwanyita na nini nderire andu marakare na riu no ndiramera rakarai piu tondu uguo niguo Jehova arenda
ndio ni raka tondu Jehova ni murakaru watu wamekasirika na Jehova angirakara ri tukarakarania na reke ngwire no noguo turakenagirira uhuru gikeno girathirire Udura tuma nake hado hana ciakirwo hija ciugo icio gikeno ni girekire atia kirathirire tondu katini ni raguorio na nitona njaga hari hatiri gikeno kingi gukiigua hatiri ona mururumo korarumuketio tondu urari wa ku counter mururumo cio wa ngurino cia na guku Murang'a na gukwanga na guku na ku baby K na andu icio ciothe mururumo cio badia ne yakiro itu ni ria haruruka rina nduma zip tucemanie kĩgongona-inĩ Sunday yes tucemanie kĩgongona-inĩ before tucemanĩtie kĩgongona-inĩ tarĩki 12 yes nĩ ngakorwo na iruga gũkũ wow ũngĩkorwo na kamutu gaku Bahamas ukarehe nĩ Thursday nĩ Thursday nĩ Thursday ũngĩkorwo na kamutu gaku yes ndina thuri 1,000 magoka gũkũ yes o mwaka harĩa thuri tumaheaga Christmas no tukamahe tarĩki 12 nĩgetha tũhote kũmarelease mainoke kwao ũngĩkorwo na kamutu gacati kerũ ndũkandehere cati biũ nguru cati njerũ ũndehera karatu kerũ katogithi kerũ kamuhuto kerũ irio mucere ndengũ kindu kiega magakua no bado ni tukamahe gya kuria wow tukamahera guku thinagogi-ini niko tugakorwo tucenjetie thinagogu ikahiena a 5-star hotel wow na nikio no getindo kirumio ndungirumika mathigeri matithi marumie ona matithie ngware cia andu tondu ndirikana hindi ĩyo ĩngĩ igongona riu ringi ukibiria andu acio andu ndimarirage makirira mwana uyu ndakanone uru mwana uyu ucio kaigwenda ngari ingewe kiario karuma mwana uyu angirorumika angirorunика maguru angirohehenjeka ruciaro rwake rungironywa mai rungiromerio ni meri ya mikongoe wega ruciaro rwake coka iwe mundu ambi haya na ugeti kuruma ndiraruma yes mundu ukenda ukinyira apostle namba yake ni 07 namba ya apostle yes ni 0722 yes 239 555 hiyo hiyo kahau ni kana bakage 0112 935 035 na tunamba tu tuothe ni twa M-Pesa tuingiraga M-Pesa ritwa ni Hezekia no mandikire uguo ritwa ni Hezekia wa Ruingi enyu mwena kuria ng'ambo please ndaguthaitha tondu ndunahota guyuka Kenya ri ngurira muthuri wi ha gathani kairio wega na kamutu gako inuka mucii tutengu gacukari gacumbe na ungiona gacati ni tukamagurira na tukene ni urona uria turutite wira munene na mwega na ni uronire na ni twina indo twina ciondo acũcũ acio a miaka 90 miaka 80 ni maratumire ciondo twina cio director witũ ni turehere kĩondo kimwe ni turaturehe ciothe iria ci hakuhĩ maratumire ciondo uguo ni turendia ciondo icio na ciondo icio tutigaciendia raithi ni go support cũcũ uyu ni aria maingetirwo ni Ruto kuria Mathare aria marakomaga maratathi-inĩ ni turahotire kumonera handu ha kuhuruka handu hega turamakire nyumba temporary kama mabati makome kuo tukigura mugunda nigetha tumakire nyumba permanent no riri kiria kimaketi atiriri anake aitũ makiuga gutiri wira ati matingiandikika riu undu uria uriho ni atiriri acũcũ me wira wow acũcũ meki lete zote acũcũ meki me wira na gĩkĩ ndenda kũhe rĩrĩ Sari he mutumia ũkorwo wa America wetagwo Sari ni akwaragiria muno muno I love you Sari gĩkĩ nĩ gĩaku I give you for free because of supporting Bamase yes na gĩthondeketwo ni mutumia uretwo Waithĩra wa Wanjohi niwe mwene gũthondeka gĩkĩ na nĩ ngũkũhe as a gift ũnjĩre ũrĩa gĩgũkinyĩra Sari no anyita gĩkĩ kĩngĩ he ngero ĩngĩ ĩkoragwo Ciara ĩtagwo ici ciondo etagwo Kagwema the Kagwemas oh yes Ciara it is coming all the way yes na kĩo gĩkĩ kĩngĩ rĩ
rehe karĩa gaka nako gaka rĩ ndĩrenda kũhe my ex haya ex who Selina Muthoni Wanyoike. Wow, beautiful Tutirĩ na ũrutwo ka in peace. Yes, gĩkĩ nĩ gĩaku nĩ ngakũnengera ihĩ ciaku nĩ iroka na cioka rĩ nĩ igakũrehera gaka nĩgetha ũkĩigue wega nĩguo nona ũrĩa gathondeketwo kahiana kaneti nona rĩu kaka kahiana kaneti nĩ kega gagũthiaga thoko Selina witũ na Ngai akũrathime Ngai agũteithie Ngai akũhonie in Jesus name, amen. Thank you. Selina tunakupenda. Mama we love you. Ndimwendete. Nĩ nyina wa ciana ciakwa. Of course. Ona gĩtagwo X-ray. Nĩ nyina wa ciana ciakwa. Ndagatiga gwĩtwo nyina wa ciana ciakwa. Aca. Yeah. He mũtumia ũngĩ ndikumũgweta akoragwo Indiana. Ndakũhe kĩondo kĩmwe. Na Susan. Wa Khan. Wa Clan. Akoragwo Jeremani. Kana gatumia kana gaturumaga. Utumia na Mary wa Hamburg ya Mary namjua iyo cio ngĩtagwo atĩa Wentima Emily wa Wentimaya na Grace wa Sweden no mũririkana Grace wa Sweden na nĩ akirire mũno harĩ mũirĩtu ũngĩ ũkoragwo Switzerland akoragwo njĩra cia Switzerland Sister tutikia sister umwe hai handũ anyitirwo geni hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa warĩ kũ na ma sister makũ ndũgũgwĩtwo Spain. Exactly. Yes, my sister. We love you. We love you so much. Stacy. Yeah, Stacy mwikaba ndinda. Na no cio ge sister cio ge mwiko ya metago senior mother. Mother senior. Kamoja kanakuja. Ninakuja nako. I'm coming. Yeah, but then you are going. Yeah, I'm going. I'm wenting. You are wenting. I'm wenting. God bless you. Ici cirathondeke. Oh, point yakwa yuma turiganĩirwo anga twina matũhũma ingĩ. Nĩ marakara. Andũ mũrakare. Iyo thamaki. Rĩu ici anake makiuga atĩrĩrĩ nĩ mũtumia wa Kenya ndĩrarĩria. We. Ũroka gũtwĩra atĩ mwanake waku ndarĩ wĩra. Wacha ici ciratumirwo nĩ mũndũ wa mĩaka 90. Miaka 90, miaka 100, miaka 80 marĩ job na kĩondo gĩkĩ ndirendia raithi tondũ gĩkĩ nĩ cũguo tumĩte gĩkĩ ndirendia raithi ndirendia ciringi 5,000 5,000 nĩgetha tũmũteithie athiĩ gathigũkũ kega na Ngai wa muoyo amũteithie na akũrathime. Job is there, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na job na he mũtumia wĩho murata wako korogwo Las Vegas ni ajetirie ciondo ici 1,000. Wow, ni rathimo supporting no ngĩkorogwo UK wetagwo Rosemary na kĩarajetirie ciondo 500 ni endie kũu tondũ ena customer atumi itũ nĩ maikara wega cũcũ itũ nĩ maikara wega rĩu nĩ kĩngĩ atĩ ndũngĩ atĩ mũcoke guo gũtirĩ wĩra hau akora icio guo wĩra rĩ wewe tũtira ũkĩhiũria kĩrĩa gũkũ job is there. Yeah. Job is available. And this is job. That is job wa marua. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigere rurenda rwa www.bestmasako.co.ke